no we nyina wa njuguna no kuona njuguna nyamu igite wega sawa ano we ndira kwirite ni tuguthi kumucerera muthenya umwe ane go make sure Ngai adeithie muthenya ucio ukorwo wi na ihinda ritathiite muno gubira tuthie oro kuo tumutwarire kabagara aria kabagara aria mutu wa goro nigetha amenye ni mwanake wake ni aria arata wega waitu wi mwega mwathani ni agwikite wega riu muthu na ni ukire gukenera kirathimo kia mwana waku uraigua ti ukiona njuguna akinyitirwo ni arata ake riu uricoka kuria ndauga wega Ngai ndukaga no tuku nona kana nĩ ndigirie kĩndũ at least ikĩmũhe mbĩa ya rũciinĩ cĩtagwo karangu wa muraya mũkũringa ũrĩa wĩ mbeca biũ rĩu tũraga ũgũkũhe ndigiti nĩgetha rũciinĩ ũkanakĩinũke nokorwo nĩaga gwĩkĩrĩria kĩndũ ndagana gĩthĩnĩke mũno ĩtiguo mwana wake ũrĩa gwaikara rĩu ngwendaga ũhingũrĩre thimũ ĩno kuna arũgamĩte oro hau mwana arũgamĩte oro hau ngai na arata aya ndĩmere angĩkorwo no wone na no njĩtĩkĩrĩke nĩwe andũ arĩa mekaga wega Ngai witũ nĩ amarathimaga tondũ niĩ ndiheanaga tondũ ndĩna nyingĩ heanaga tondũ ngoro yakwa nĩ ĩna nyingĩ mũhuko no ũkorwo ndũrĩ na nyingĩ no ngoro ĩngĩkorwo nĩ ndongu ũrutaga kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo ũtekũmenya rũciũ kũrĩa ũkaruta iciriki no Ngai witũ nĩ aheanaga tondũ nĩ mwĩhokeku njĩkĩra atakwa inyuĩ mwĩ hau angĩkorwo no wĩtĩkĩrĩke nĩ niĩ angĩkorwo no njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ ndamũthaitha nyitĩrĩrai njũgũna ta rĩu niĩ ngwĩciragia thimũ ĩno tondũ ndakorete Ngai agĩteithia no korwo nĩ gũgĩkinyia 100 kana rĩa 50 ithe tondũ korwo tũthiĩte wega na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno maratwĩrorera namba ya thimũ ĩ hau ya 0741 221 804 Dennis Wakeru okĩrĩa mũndũ ena kĩo tũmai onakorwo nĩ 100 onakorwo nĩ 200 tarĩu aya me haha mangĩtũma mũndũ merĩ manyitĩrĩre Cokora kana 100 andũ kana makene gwĩtwo Cokora thina nĩ tũgwĩte Cokora ũcoke ngamu-inĩ no mũndũ ariganĩirwo nĩ kũrĩa Ngai ekĩte atĩa amũrutĩte 0741 221 804 inya rĩa mekũnegenaga rĩu tũmai ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo na nĩ kũmũcokeria ngatho tondũ sofa ndĩmere gĩkĩ tũtũmĩte nĩgetha makĩongerere sofa nĩ tondũ wa tha cia Ngai mbĩa andũ aya hau ndakorerera nĩ marutĩte 70,000 mũtimahũrĩre nĩ wega na nĩ twĩna makinyia 100 ũndũ nĩgetha tũkinyie 100 tũtigĩtie 30 tũmai ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo 0741 221 804 mũtiuge marathimwo mũndũ ũgwĩtwo mĩrĩ kama ũmĩ atũrwo 200 Ngai arathimwo Judith Mwangi 500 mũndũ ũgwĩtwo Josphat Ngari 200 Ibrahim Kamau 200 Peter Njeri 100 Priscilla Njogu 500 Emily Thika 100 mũndũ watũma na KCB 200 Miriam Kagisha 500 Peter Njoroge 100 Magdalene Nyambura 200 John Daly 100 Calvin Mora kuma USA 3,300 na mũtirauga marathimwo James Jerry 200 tũrakũnyitĩrĩra ũtarĩ mũrwaru tũkwaigua rĩaku rĩu wĩna hinya mũndũ wĩtagwo Esther Njoki 54 Emma Kamau 200 ona akorwo nĩ 100 kana nĩ 200 ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo 0741 221 804 tũnyitĩrĩre njũgũna njingĩra rũciũ kaingĩra gũkũ hĩndĩ ĩngĩ na mũgogoteni asa mũcio Ngai angĩkũhe ngari ona kuma ngari wabe mũgogoteni igũrũ nĩ ũgaconoka natiguo mũndũ wĩna ngari atanahũthĩra na ndarĩ na wĩra wayo nĩnjĩga kuga ũguo ngaheo ngari mũtithio
Nenda mbele na cia diaga. Ndi na heo. Na leo ingidira heo. Na leo ina wira. 0741-221-804. Zero 0741-221-804. Oye, toma yo kile mundu ena kile. Ani mara toma. They should be 79. Really? Pasikia tu ndio kinye igana. Pasikia tu ndio. Wewe uko jitenda vile. Yeti 0741 221 804. Okira mundu ena kile toma. 0741-221-804. Kaya muradi mane twatinya ngiri 80 na magana mana ma 28 no turathi wega mahurire iyo hiru wega 0741-221-804. Twanyitirira andu kuna timuno wandu ndari na thina no komunyitirira tutigire twacenjia muturire wake 0741-221-804. 0741-221-804. Okira mundu ena kio. Na itondo wata ciake ni muhota kumuhe 82,000. Ni ciakinya 83 Francis Machage magana matatu. Mundu ngewetagwo Susan Waithira 150. Tampo. Ana pesa sina maguru. Anoko negana. 0741-221-804. Okira mundu ena kio. No bila sikinya igana tondu wanga cia Ngai 0741-221-804. Okire mundu ena kio. Susan Terry Ngai akurathime magana meri. Mirika kirima igana rimwe. Anu ashira igana rimwe. Caroline Wanjiru igana rimwe. Milka Gatuta 200. Francis Masharia magana matatu. Joan Wanjiru magana meri. Lecho Joroge. Esther 221-804. Okiri mundu ena kio tumai 0741-221-804. Tumai okiri mundu ena kio. Peka ito nitiriro nene na hinya. Atu komo derauga ne mundu na God forbid dokorwa. Atu magiruta ta koruta. Peka to kwali wena hinya. Uthi ukarora ciana cianyu. Ngai ake guteithia uruta ciana cianyu. Kiara ine. Ngai no egukurathima. Katipo wanjege. 0741-221-804. Okire mundu ena kio. Turanyithirira na baba pole. Baba pole. Na gwikira au YouTube-ini yake. Mumu subscribe. Kai mwana wa muthenya ateithike. Kona mwako. Agire wega na YouTube ndagireka kama ngona maya. Aiya. Ndamara utire muno kwa wana idea kwa event. Nako hara mundu hara akali wena teithika. No kona hara thino ukinyetie Paxson wera kairo gunukia gicagi. Na rekaite mwere ainia ithuruka ndainuka gicagi. Aweka igokona ryo kone andu 10. Kuma nyumba ya 10,000 uthie ithano. Umenya muturire no urathie na mbere. Kuinuka gicagi tio solution. Kwani ndungeteithikira. Anyaike. Ande mwirage. Mamuga gene ijaragia muno no kaba kwaria. Isagi kema thina maingi. Isagi kiaga girira aciari. 0741-221-804. 0741-221-804. Kaya muradi muno. Tunido ugani na timu yako aria mwendete mundu wetu Jogona ana Cokora na iyo tumunyitirire
ona tukimukinyiria ngiri magana merĩ mũndũ ũyũ athĩngĩrĩre ũrĩa inĩ mareka no menye rĩu kugaga umĩte family-inĩ ya thĩna ũthiraga wĩna mĩaka igana rĩu mĩaka ĩyo nĩ mĩiganu o rĩrĩa woire mũndũ ũngĩ gwaku mũcoka mũkĩiguithania nake mũkĩrehe kamũndũ rĩu kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ nyumĩte family-inĩ ya thĩna yakinyĩrio rĩu nĩ ũrathondeka family ya thĩna itua nĩ rĩaku ũthondeke family ya thĩna kana family ya kĩĩ no toka o ta rĩu ũngĩtũra ugaga nĩ nyumĩte kĩara-inĩ ĩcia to agĩkũta ũkĩmũkora rũciũ kĩara-inĩ akiuga nĩkuo mũthuri wakwa umire rĩu ũhoro wa kuga nyumĩte kĩara-inĩ ũthiragĩra ho tondũ kana gaka kanyu gatiũĩ kĩara-inĩ koyũ ũtoka onagio ũtoka na ũkarathagĩre maũndũ mega na ũgatigio ũkĩmaka mũndũ to nginya wambĩrĩrie na ngari njerũ mũndũ ambagĩrĩria na ngũrũ ZDX aya kwende matindĩkĩire na makĩndĩhia ũyũ ndamũnengerete nduthi yakwa ũyũ nditanagũra ngari ndagũrĩte nduthi ngĩnengerwo gakuage nayo harĩa kamũkũnji ũyũ andũ haha nengere manarehaga igana nginya nduthi twamĩgĩrire na borithi cia kamũkũnji ũyũ yarĩ o njĩra-inĩ ya gwethotonga ũgatindaga ũkĩnegena gũkũ ũkiuga kangaĩ karangũnetĩaga ti gwĩtĩĩa yarĩ kwega ngiri icio ũrangĩkũhe 10 ũkũ hĩndĩ ũyũ andehagĩra cia mweri cia nduthi ũyũ